na nikiteku hala back speed masaa hivyo ndo credo ili katikanga hivyo ndo kunaendanga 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 okay hivyo ndo kunaendanga hivyo ndo mimi nachekanga hivyo ndo wananitanga kitambi na papa sanga kasupu na sembe hivyo ndo mimi nakunjanga wakati nilikuwa down kwanza uko town walinisho madarau mafala hao niliachana nao wakaenda zao na hivyo ndo waliendanga vera sidika wengi wamekosa kanga siko baya ni vile bolingo zako zimetushika alafu hujazifichanga ra hivyo ndo wanaotanga nipete naye na hivyo ndo tuliendanga hivyo ndo kunaendanga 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 Muvenya wa Juma ni weekend starter. Leta. Yeah. Kuihuria. Itawa ni dari maendi yavo igatha nitige kora sabe mwe muratanangano. Itondo ne mote oria morume yonke wana mugunda ni kumunywa munyago. Ini ni ndarega gusucero wenda nonge. Yetire moikambo na waigira na mboco sanie ne alisa. Ini ni ndarega gusucero wenda nonge. Yetire moikambo na waigira na mboco sanie ne alisa. Kuihuria. Tugitelefoni Joy wa Masharia mena Jomo wa Nyadira. Kuihuria. Leta. Muvenya wa Juma ni weekend starter. Itawa ni dari maendi yavo igatha nitige kora sabe mwe muratanangano. Itondo ne mote oria morume yonke wana mugunda ni kumunywa munyago. Ini ni ndarega gusucero wenda nonge. Yetire moikambo na waigira na mboco sanie ne alisa. Ini ni ndarega gusucero wenda nonge. Yetire moikambo na waigira na mboco sanie ne alisa. Kuihuria. Kagathiria te maendi yavo igatha nina nikere pomura taniendere o mucie. Ukena wego tuke matato ea gokuaga mukuro ena thika. Inano njirago neciaria kwa ninga ngotha. Iate tagithi cia thika kwa nio cigaruragirwo. Inano njirago neciaria kwa ninga ngotha. Iate tagithi cia thika kwa nio cigaruragirwo. Inoro FM. Saya. Nakorisi mbenge mena nyama igikoegia tere yaga matharigo. Taura misa uria othe tia kunera rume kimamo-ini giakwa. Ikiura giakora nyoka irima-ini riayo. Ikotaiguaga ati no kumerio munya ndikĩmeragio. Ikiura giakora nyoka irima-ini riayo. Ikotaiguaga ati no kumerio munya ndikĩmeragio.
Mwarimo ici nĩarĩ matuko ũcio rĩ rungu mwĩra ithe na kĩgae tondũ kahĩndĩ nĩ kamerũku nĩ wanyonia hĩndĩ ya itherũ rĩu nĩ thiru inoime kahora ithe-inĩ rĩgaga ruoro inoke arĩirie akĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra inoime kahora ithe-inĩ rĩgaga ruoro inoke arĩirie akĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra no nginya atemwo ekĩrwo rũmara amenyekage nĩ gĩtharia nĩ harĩ bata tũtigana wo igathoni tondũ harĩa ũnjerekeirie nĩ irima tũgĩthĩnjanwo cinakuwe ciaku harĩa harĩ ta icera-inĩ ndikũmenda ireke ngwore ũkahata kũrĩa maica ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ no ngĩkũmunyire njoya ireke ngwore ũkahata kũrĩa maica ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ no ngĩkũmunyire njoya Ninari maendia wo igathoni tingĩkũra sambe mwe mũratanangano tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũngĩwona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo niĩ nĩ ndarega gũcucero endo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca niĩ nĩ ndarega gũcucero endo nongĩ Moikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca Shama leta waka nindani maendia wo igathoni tingĩkũra sambe mũratanangano tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũngĩwona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo waigirio na mboco sanini aresa etagwa ithe wa Shigo the Late kana John D. Matthew ukipenda tena sana on the way from Gatanga Murang'a County urebaro thaka muno makirira tukinyeria thaa 4:36 na nete marira yako ihuria muthenya wa umothe ni muthenya wa Friday uri kuigwa saikio kamenya ni weekend start. Good afternoon geto Joy wa Masharia kama kawaida kama dawa ya mwanya dhira tukisonga nayo hadi tamati. Quinta Goge Juliet Shiwa sheke na kuona tena sana modo tako Phyllis how are you doing Joroge Duta na kuona tena sana Madhuri Mwega official ya we mwega kweli Korea Tako Mudhuri Mwega official Tako Mudhuri Mwega official Yana kana Mudhuri Mwega Juliet Shiwa sheke na kuona tena sana. Thank you. Odo tako Emily Cap chong 111 Quinta Ngoge na kuona tena sana orodhini wa Motabo muno makiria Mary Cyrus na kuona tena sana orodhini wa Motabo Franco wana rumoroga ithe kama muno makiria moshweri oroga weti onda kagathiri ate maendia wo igathoni na ndikere kwa mũrata niĩ ndĩrĩ o mũciĩ ũkena wega tuke matatũ ĩrĩa gũkuaga mũkũrũ ena thĩka inanonderagwo nĩ ciari akwa niĩ ngang'otha ate tagithi ciagaka kwa nĩyo cigarũragĩrwo inanonjĩragwo nĩ ciari akwa niĩ ngang'otha ate tagithi ciagaka kwa nĩyo cigarũragĩrwo na thimo citho cioni muthenya wa muthenya tũkorwo tũkĩaranĩria nawe nigetha tũmenye maũndũ magĩikarĩte atĩa kũrĩ ũrĩ mũndũ ũtagwo Nsomorwa nĩ hĩndĩ wa kinya Sam Frenzy. Thank you Joroge Duta geithĩka mũno makĩria Joy tũinĩra hau ha mũikamba ũrĩa ona boso igi mukaba ahoga kwa kiria thawa nĩ ndari maendia wo igathoni tingĩkũra sambe mwe mũratanangano tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume ũngĩwona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo ndukuhana iĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ
ire moikambo ria waigirio na mboso icen angeli mutiria yake atena ukomeria munya dikimera watakutoa what I don't know why it's too whitish. wewe Father Bogua jo hapa Kuintango na kuona tena sana Dynasty na kuona tena sana uridhini wa mutabo muno makiria na kuona tena sana onawe thank you so much ni ndo ukorokire thini wa mutabo muno wena domene mitambo-ini watu ni wengi kwenye mitambo no mbere dayari jetikiria twaraniri na muthikiria si ndio kwa maana leo ni siku ya mashabiki na ni weekend na ni kwali ihenya tutogete nayo twende kazi. Hello Inara, jambo. Hello Jomo. Oh yes, ni aje ni aje kana winukewe ni David muno makiri naga na we awana ni ndirio kuoega ta wega yes ngeithia wa mama hau mama ndari na thina oh mama rio kuo eni aende twakihariria ni undu wa rucio kuria gemine eni rucio ni gemi rucio no nginya ngakoinia ucio tagwo ngie kuma kwa John Martin Nyaduto. Thank you wega ta wega tusonge naye baba yangu uwo mothe ndenda mugonditheria rwari rere wakia rutara rumwe tukiingira kuria gemine sawa no nginya ni kabisa na mugetidia wega. Thank you my dear kure mero ri yes na tamaka mari give kunywa ruri kure mero kwina muiciro nekaniria ya makondo meru kana methi meru arithitio mothe Meru locals forced suspected avocado thief to eat all 51 avocados. He was caught stealing. Makondo 51. Lero asamania riri. Ari ni methira ari na mai. Kai, ni asamania na ikondo kaigua ni riru mwena omwe. Ni matirari riru. Ugasamania na hari hata review. Urari samaga. Riu uyu arite mothe. 51. 51 avocados. Kukaria kari kau. Kari na ni raheo tu mai. Hiyo utakula yote baba. Kula mkorobia. Hii kazi ya kwenda kuiwa kwa mazamba ya wenyewe mtaacha. Utaguza ingine. Vaita yo ruma. Hii uko namba 40? Ngakutema. Tuko 45. Umekiza zingine gabi? Mbando 10. Mbando 10. Akasimunio. Makondo manane 51. Si unisamehe tafadhali. Unasamehewa na nani? Kula zingine 2. Sogwa. Sogwa saba. Kula ama tukuteme. Arahorirwo bara atariona. Ndio. Na riu hakina kabisa karage trend. Akirira. Hado bisa ira trend ri. Nyaonekana te athiginite muno makondo gucio ngimare memethiri. Na guthigina riu araiya gatware ku. Be mikondo ri na thendi. Rimwe ri 30. Thogora munini fiu kare. 30 times 51 arakina bia sigana. 30 times 51 1k. Girinaki. Ari aguhitete tawana. Na matingithika. No, ore wahuhita ni kuria kindu. Na kule haraka mutire mukule mpaka mbegu. Baita thuna time. Utakula mbegu. Utakula mbegu. Ulikuwa unaimba upeleke wapi? Silikuza tu ninja. Unja gani kula sasa hiyo 51? Umembakiza ngapi? Mjinga sana. Umembakiza ngapi? Mjinga sana. Akia ngai. Ina kaida yako ria thiginete guthigina. Alafu no tire kindu kiega. Okore kitaru ore thaisi anamenyerete guchana kidogo. Aigo tari o green. Mama tingetheka. Ado amero. Mothe ndiramehera. By the way mothe ni weekend no ndiraigwa mood wakwa mothe. Twende nayo kwani ni keso. Ndirameherera no kururire au. Yoria karere ginya besa iyo iganyume. Bimoine aratorere ndige. Mothe ni weekend reke gucokerera ruru. Taiga. Mothe ni nayo. Shwa. Tabia. Ena Diego komanga igorere torakana. Yoria karere ginya besa iyo iganyume. Bimoine aratorere ndige ciana. Ugama weto maike no itienda gaithayo. Ugama weto maike no itienda gaithayo. Ira mierera no kururire. No nyumire thinde gakerurwo ndikuo. Ugatendi konywa gotigegiria thina. Ire kono miero ya totire twaibisana. Shwa. Ena kuonyita suva. Waita. Salimia meli wande. Eta baridi. Mothe ne bia cia kwairaria. Waka. Wita ni urajigana ndoka takurahia. Uguo mora nyona mimero erania kwania. Musumari wa mutwe ngaigua na gutorugire. Nduthe
nduthaitire na ruo tekuona andu wega nduthaitire na ruo tekuona andu wega ndiramierera no kururire au no nyumire thi ndigakerurwo ndikuo ugate ndikonywa gutigegiria thine ndiere kono mieru ya totire twaikisana Henry Waisuzi Salimia Bonifore Kuihuria Ona Inoro FM. Taiganie siasikane bongo dhagati ulimo Golia mutumia wakwa nikiatari aika Kera siana siakoane alio donda guorerio Maitwa tanasi aruonda ikaraga na suso Maitwa tanasi aruonda ikaraga na suso Dira mierera no kururire au No nyumire thinde gakerurwo ndikuo Ugatendi konywa gotigegiria thine Ndiere kono miero ya totire twaikisana Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Kenya toke baganditire thiciambeithire mwiri usanja mukengora kene thonithire uhote gwika ikinya ndurona uria andu mainire nawe no gwikuna ndutige gwitua ubuthe nawe no gwikuna ndutige gwitua ubuthe ira mierera no kururire au no nyumire thi ndigakerurwo ndikuo ugate ndikonywa gutigegiria thine ndiende kwano miero ya totire twaikisana Jeroge wa moya Salimia wanatamasha bana no mera tira hivi Pesa itana iganane cia kendo nywe ciere Yejayaga bamere tari unde na megutha Tugathie maisha makenere iria ndinacio Ciana igithambiranie na baby no kuonoria Ciana igithambiranie na baby no kuonoria Dira mierera no kururire au No nyumire thi ndigakerurwo ndikuo Ugatendi konywa gotigegiria thine Niende kono mieru ya totire twaikisana Wapi Benzo Hapo sasa Salimia Peter Ona nirenda kuanywa ndire mothe no nginya ndimehutia ukiribira otogua fai guku wana onyandikite we haya onyandikite ta ukiwa ndakegwa you should not drink Are you my employer? Are you? You know that is Bu pambana na hali yako wewe. Pambana na hali mimi yako. ndo nafasi wa booster kwa job. Kijana pambana na hali yako. Pambana na hali yako, acha na maisha yangu. Inyo ni nyo colleagues aria mwikaga ate muthiagira mundu na guku uguo. Naigua ndirigwa muthe ningukena unjirage ate si uko job. Si umesema utarewo. Shida iko wapi? Na ni mwili yangu na producer akikuona macho red. Atiriri, ithi maisha ti makwa. Kai. Ni makwa. No gani ndauga ate gunyo ndibira-ini kuhindo ngurara guku. Hau na hau. Kuhindo ngurara guku. Nikiagetheria hau. Ninge ini ni riagu. Ndara kwa naga ini. Ni riagu ini ni riagu. Na mathaa icio ngiro tuheane organs ndungiheana igeni yako. Ndo akwira ndigiheana. It's beyond repair. Please join. You have to take care of your. Ikinyete hako ina wewe tu raina ina thiku ici. Wewe ndio kinyete haka thitima. Atikuthira karagi. Terera na ni nginya huaga thitima ukambia. Tuhana ni nawe ungitara ungi. Andi kidogerera makinya maria ngerete. Kwaje me maku ni moru no we. You know. Ni uri kinya handu reme. You know ndi kafanie ndakwira matondo. Ni ndi mutumia ria mutumia ni strong. Ini ria mutumia ni strong. Nilicokanaga na ihenya. Nicokana na ihenya tihana ni arume. Okay. Githukie ni mugathi kwirana na mwathani. Mwathani aka understand. Kaributa kahuho. Ka understand. Akuria agikakiria orientation ya organs iria kuhete. Kwa ridi akuhete ini riri gima wacoka wina Kenya. Kaba riu licokete gukira tuindo tumwe we. Tuta. Ata kwira mwathani agithi kuyogera organs ciake. Mwathani tutigire hau mwathani. Agithi kuruta ini. Ndagakiambiriria rore maitho make. Maitho makwa ni mahuthirire wega bla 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 kona manioro ni mega no wahuhirie wega ndwanungira mucene wene kanua ndwaragia ndeto ciene okega
ndare ameragia kiria vati no kuthini ni akahingicikirwo muno ari kana mwini muna na thini ari kana thini kuma haha uguo nginya na guku ri kuma ha mumero-ini ni gwakorwo na sakas ndego sakas mani mahuri kegwire mahurite ndogo ino ni ndogo ora higo nini kanio gatikoneka agagethera ku oragia we no ndombire kweli watura miaka yothe utarini oragia Gabriel ni nditwombire kai kanike akiuga ni igoro kana ukia ana mheshimiwa toika ni umwe ni mgani huyo natawa Sankok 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 di kumwona ni wa ndio iwa mheshimiwa itago Sankok tahoro wake wega Sankok kegori antifide umothe ana te kuhuraga ari kuhura golf no she looks like a golfer antifidelis ang na ira witu ngao to na rore kireka hari ugo ni todo ringi hihi akire busy na maguta me igoro ikoro ni umothe ginya ngiokire na ngufia igistiragurika anti we mwega yeah. Hi, Joy. You good? Doing good? I'm good. Tera Jomo Sankok. Sankok no. Sankok ni mbunge wako wa Yala. Bas. Yala eko. Yala ni dimi. Yala ni mbunge ya gitaru kia Afrika irathiro. Oh. Na ni mbunge riri. Uria wikiraga nguo cia green cicoretwo federa ya Kenya. Na ni athiaga na miti tondu arugamagira andu ara PW persons living with disability. I get you now. Ira ndiramuonire kuria Nyeri mathiko ma bas au no hori uturi kanini kega no magitungataga nake so ni muruna wake. Thank you. Asante. Ni Sankok kuri ni ari no urugamagira andu ara mena disabilities. Ira araugiria atiriri ahoyaga Ngai ona muhunjia angiuga receive atethi Ngai ane tara mu receive ahone maguru no kura ndagera kuhona tho ndari haga tax hena maundu maingi muno awiveirwo atina ni araga ngari kuma na nja wa bururi atekuriyo taxi onake riu narona ni hari ikarite ri araikarite in case mero receive no guthii ndagienda wana tocio ateraugire no aringie ku kuguru na nyundo asokane tena sasa konga ikitu na nyundo sitaki chanikaeka hivyo nataka nilipe tax ni gwaraugire by the way ndo alisema unena megutha ndie maisha araso karauga beri ni mumathai na ari mumathai ri amathai ni mathamaga na ni metikiritio they are movers ugo nake otheti ni etikiritio ki move au mego kwa thikura kungi no nyumire thi au anyundo arangere ati pasta kai ni kama anasema receive hakuna akonga na nyundo inarudi miero da ugoma nilipe tax wapi benzo salimia bita ya tigire ndega kidene gethe kore kihanda wega thaa ikenda cia hwaine riu tuoka na ni hega uguo tuthiite uguo odehu ni tondu wa maundu magitiganite ni na kiririkana riri ari no marathie na mbere gukorwo magiko kindu gitagwo interview kuria Majira M-Ajira ile tigo no cirathie na mbere kuria mwena wa Mombasa kundi matereba maria mothe marakienda wira kuria mwena wa Saudi Arabia truck drivers kwina matereba marendekana aingi muno makiria na nigetha ugithie interview undu ni muhuthu tondu urathi kuria kwa www-ajira.com wabe wiyandikithie tondu guthie interview ndugithie walk in oge wiyandikithie nigetha ugagikorwo ugitwo interview au together agikorwo we driver na wina experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE we ni wari urendekana na M-Ajira ni vataretio no ni we M-Ajira ni randika makiria ma matereva 500 a maroli no korwe wa the kana wa the wa 45 years and below
utumwo ukaruta wira mwena wa Saudi Arabia agarithia muturira waku wa thutha-ini na mushara wa nginyagia 130,000 Kenya shillings. Oro mweri na ni hari na kire na bonus ile rakiheo after wagithie thavari ukaheo trifu ukaheo bonus tiguo na interview score to cigithie na mbere kuri mwena wa Mombasa. Yes. Ona rocio no cigathie na mbere urabatara gucerera www.m-ajira.com na nigetha ukiapply ndungithie kuuta apply online no nginya nigetha ukorwo gitwo ni tondu already no akiapply kure kwa m-ajira.com tukaga M-Ajira na your getaway to global opportunities. Are we together? Yes, we are, Joy. Na maundu magerera guo rucio na nie ngutware mwago Kesho negami ni ukoretwo kiigua kana ukiigua mwago wa ngemi ukeriria guthie no ugetigira nditimurano ya andu ethi ya rika riri ni riri afatha bugwa ora riu ni tondu tukorobwetie Ngemi Seniors Agikuyu Premium Experience gutware kahora muhore wina ainiere wendete wina Samido wa hamwe maingi JB minus Steve Rogers Gasheni CDM Kirato na Kenya gakoro ku sawa sawa wine mugithi wine ngogoyo ethuthire ngoro turianire irio cito cia Ugikuyu na tukundanire ruhia au mono okagai asemania tigoni ne muthenya wa rucio 16 ithe tugo yes haria Bustani Gardens Red Hill sabu no ngathio na kungiure rasima hinya star 826 star 170 hash Ngemi Premium mwago muvasire tutakutana huko sidia tukafachirerwo na nini ndaguthie gogona ngionaga wega twakithi gutandika murati naku gathi ndandikite ni ndaingira no kuongerera kidogo kana tegere guthie ndumo takundite tugakimenya maraina wega nigetha ukamenya riri ingira uguo ukamenya no mundu murevinyonaga nene gai ura ni Samiru raina uguo takiarutara ni ndi mona ndiona muini ni DJ Fatso. Hiyo muthikarire thimonetu ona ndiumite orire thimonetu na nenjoki na kamere makendirikani nyume nyomba na ihenya itana twekio weekend nekinyire na ndire na muko garoga njayorire ngegutha passport gashoka ngenywa kavesti na ngetia taxi Wait on the weekend chafua medha Wait on the weekend medha neire Ndukanoge kuigerera mikone mingi Tugokona rata kwa tuinuke tuikongo Steve Abris Olare Wamonyota neoigire taipune nyingi Nikore umekundaga ya karara mutaro Ongena kiaka menywa agashiaura Reune hakuo kenyuo menye we mwenoriku Waiting on the weekend chafua medha Waiting on the weekend medha neire Ndukanoge kuigerera mikone mingi Tugokona rata kwa tuinuke tuikongo Yoigwa murera ongererwo nyamu Hakwaniye ciashikae charagiama gacoka ngatherukwe nĩ gĩthũngũ na korwo ndũretĩkia ta igwĩkĩtia oda Give everyone to on my bureau Megawa table date chafua meza And you wait at kwanu 2 days weekend Waiting on the weekend chafua medha Waiting on the weekend medha neire Ndukanoge kuigerera mikone meige Tugokona rata kwa tuinuke tuikongo Yogona rajoji wandemi yathura gutiriria Ndiraigua ta ingiuga mbui nĩ kũigua wega Rorore andũ mainire nĩ kũigua wega DJ Thaka Karungo na niĩ nyinie mũndũ Kijo na kamere tũiretu twakwa
Monday weekend na ya thira in style. Waiting on the weekend chafua medha. Waiting on the weekend medha neire. Ndukanoge kuigerera mbikone meige. Tugokona rata kwa tuinoke twikongo. Koronia ya musiye. Rutaikara. Rutarongo. Mojazi. Mangate mure muno. Kuna problem. Roga mulu ezeki. Hakuna. Weekend. Mtu asikie mzuri maisha na maya. Kana muthini ngwira haria mwena wa kundu gwitwa Shakiro iro haria ha kadaita gushoba Ajailie mbamba. Ajailie mba Ajailie mbamba. Ni baba baba wena Mbamba. Niko mugerera haria guruiro Akona nini? Shaki twina pati Kudigitira. Ugaimwa kiroko nitho ninjithagwa masaria. Hey. Pati yake. Fatali pati. Mathiaga pate. Mundu athia nigetha ukarute stress. Uracia stress cia maguta na ndru. Na nduramenya pata yuma yake wenda uguruta stress. Ni fans party. Ya Shoba Junior. Good one. Yagigerera haria Shakiro iro mutho na kungi uri ariko. Uthi gutandika mbuthu. Ona ndima na form by the way. Shoba Junior tuigire ite igire. Atira fatara ite ithu. Ni utira fatara ite. Ntokwethera. Twakinya twi sawa. Eriri ragwethero. Tukifika hata ubangira haria utarenda. Utinde ukionekana haria mbere. Kuonekana rucio ukonekana ugitrend kana madi. Ni thake nda tuthikire mohoro na njira ngui. Githomero Fidelis wanganga. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Miaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda. Atwarithia a ngari cia taxi mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matetetie ikinya rĩa kuongererwo gwa thogora wa maguta na gĩkĩro kĩnene. Maugĩte kuma thogora wa maguta wongererwo mweri mũthiru, namba ya athii nĩ nyihĩte mũno, rĩu magĩtanya nĩ kũnyiha ona makĩria. Salome Murugi nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Makĩaria gũkũ Eldoret, atwarithia aya a ngari cia taxi marauga atĩ kuma rĩrĩa maguta mongereirwo mweri ũcio ũrathirire, mawĩra mao nĩ mahutirio na njĩra nene mũno thutha wa gũkorwo makĩgĩa na andũ anini a gũkua, na kuongerera atĩ maũndũ mahota gũthũka ona makĩria kũrũmĩrĩra ikinya rĩa kuongererwo kwa maguta. Ndathitoka mũno nĩ ũhoro wa IPRA gũtuongerera bei ya maguta ma betũrũ hamwe na ditheri. Oho ihinda rĩrĩa mweri ũngĩ ũrathire marakorirwo ningĩ matuongereire ciringi 16 harĩ rita betũrũ na ciringi 40 harĩ rita dithũrũ. Kũu nĩ kũhinyĩrĩria andũ a Kenya. Nĩ ta kwaga gwĩciria andũ a Kenya. Ona mũndũ no kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ mbara ĩno ya maguta ĩrarũĩrwo Kenya, kaĩ hihi Irani gũtuĩkire Kenya, ona nĩ atĩa? Ithuĩ nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahinyĩrĩrio. Kaĩ thirikari ĩrenda gũthondeka mbia cigana? Kaĩ Irani gakinyĩte kayo ĩtwĩre atĩrĩrĩ, o harĩ rita ĩmwe ya maguta rĩ kana rita ĩmwe ya dithũrũ rĩ, yonaga baida ya mbia cigana? Ndutaga wĩra wa taxi gũkũ Eldoret na ndikenete ona hanini nĩ ũndũ wa maguta ũguo kuongerereka, magĩte nĩ ũndũ wa kuongerereka. Tondũ Rais William Ruto atwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa akaiga Bibilia thĩ, kila kĩndũ nĩ gacoka ta kawaida. No rĩu tũrona maũndũ marathiĩ abnormal, ti ũrĩa aigire marathiĩ opposite. Nĩ tũngĩhoya William ũrĩa waigire kinyanĩrio ũguo, tondũ aigire ndũrabuata ũhoro wa dynasty, ũrenda ũhoro wa hasora. No rĩu handũ ha hasora nĩ ta ũhoro wa dynasty, na nĩ tũrahoya ũkinyanĩrie ũrĩa waigire nĩgetha andũ a kawaida
matige kumira. Rĩu nĩ maroria thirikari gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũcokia thogora wa maguta thĩ na nĩgetha mũtũrĩre ũhote gũcoka ta hau kabere. Ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgũteithĩrĩria kwarahũra mawĩra mao. Ũkwenda kũnjĩra atĩ andũ arĩa matũkomboraga ngari iria tũkuaga rĩ nĩ kũhota gũthiĩ kuongerera mũndũ thogora na kĩhinda gĩkĩ kĩora kĩrĩ kĩũru? Mũndũ no augire nĩ ekũremwo nĩ gũthiĩ na kana ahũthagĩre ngari cia bara, onacio bado no cikuongerereka kĩrĩa. Thirikari nĩ ĩtwĩcirie na njĩra ĩngĩ. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyita mbaru tabarĩra itiganĩte iria irakinyanĩrio nĩ thirikari. Nĩ rĩtana rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CAK nĩwe Charles Karondo akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharu Mũrang'a. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Mĩaho ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ thiĩte ona mbere kũgayũkana kũrĩ ona Kenya magayũkanĩte o mũndũ akĩrũmĩrĩra mũteti ũrĩa endete. No mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CAK nĩwe Charles Karondo orĩtie Kenya kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio na kũmenithanio nĩ atongoria, akiuga ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrutĩra andũ wĩra. Siasa nĩ nyitĩte andũ aitũ biũ na siasa ti njũru, no kaũndũ karĩa ndĩrathaitha andũ aitũ nĩ rĩrĩ: wa mbere twendane, wa kerĩ tũige thayũ, no wa bata makĩria rĩ twende ithuĩ makĩria, tondũ siasa rĩ no gare hĩndĩ ciambia. Ateteire thirikari ya President William Ruto akiuga no ithiĩte na mbere kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Mũndũ ena kĩrĩa araruta, wĩra ũrĩa women rep araruta, hena wĩra ũrĩa MC araruta, hena wĩra ũrĩa MP araruta, na arĩkorwo no tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩo aratwĩkĩra ihinda rĩrĩ tondũ inegana rĩtigathira. Waigua mũtetegeria ũhoro wa SHA, ũmenya araria SHA ena insurance ya mirioni 30 mũhuko na mbeca ciaku, koguo nĩ aramenya wewe waga kũregister kana ũregister, ona kenaga mũno waga kũregister nĩguo ũkorwo na bill nene nĩguo goka harambee rute 10,000 na uga nĩ mwana ndamũnyitĩrĩra andũ aitũ tũrĩ ona inyuĩ, no we na family yaku nĩ inyuĩ mũkarĩa thĩna wa kwĩho tondũ SHA ti ya Ruto. O tũrĩa twarĩ na NHIF nĩguo twĩna SHA, na wetha rũciũ president agakorwo Ruto kana agakorwo Rio, ĩyo nayo tũgakorwo kĩ? Karondo arĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharu kũrĩa gũtwarĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3 iria President William Ruto eranĩire hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Mbiri hamwe na aciari nĩ matarĩirio ũrĩa mararĩ na thĩna wa laboratory nĩ ũndũ wa mathomo ma science, akiuga mbeca ici cikwambĩrĩria mwaka ũyũ orĩo. A laboratory like Arab, we are used to going to Mobi Girls Vithuramji to look for a place where our children can access Arab. So I told him of so many problems. Nĩgetha ciringi yothe ya mbeca iria twĩ nacio ciake labu cirĩkie nĩgetha labu ĩyo itwĩrĩke na tũkorwo nĩ tũkinyĩkĩtie mbere. Koguo president witũ rĩrĩa okire ndamũhoya nĩ atwĩrĩire ciringi mirioni 3 billion Kenya shillings. Thukuru wa mũthingi wa Maragio naguo no ũragunĩkire na mbeca ta ici. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na aikari kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mendekithĩtie makinyĩrio tabarĩra cia barabara na maĩ gatagatĩ ka motungata mangĩ. Maya nĩ mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩte hĩndĩ ya kũheana mawoni mao megiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa bajeti ya mwaka ũyũ, na kũrĩa ningĩ mendekithĩtie gũkorwo magĩkuruhanagio tabarĩra-inĩ ta ici. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ megĩmainie na bajeti ya kĩbũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 kaunti-inĩ ya Kajiado gĩtabanĩirio mwena wa Kiserian kanitha-inĩ wa Catholic wa Don Bosco. Nĩ gĩikaro kĩrehete hamwe atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte, anyiti itemi matiganĩte o hamwe na mũingĩ nĩguo kũruta mawoni megĩmainie na ũgai wa kĩgĩna na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ibatiĩ gwĩkĩrĩrwo mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya public participation, mambo ya budget committee kwenye bungeni, kuhakikisha ya kwamba kila area, kila region hapa nchini watu wa Kajiado wapate development, wapate mambo zao za development, wapate projects zao za development. Hiyo ndio ilitufanya tukuje hapa tuhakikishe kila mwananchi aseme ni shida gani na anapata pale kwenye ground. Tunajua wananchi wana shida sana. Wananchi wana shida mengi zaidi, na ndio ilifanya tukuje hapa tuwasikize ili hizo shida zao zote tuweke kwenye budget, tuone venye inaweza kuwa funded. Kaunti-inĩ ya Kajiado na muno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro, aikari makiuga tabarĩra cia barabara na maĩ nĩcio ibatiĩ gwĩkĩrĩrwo makĩria. Ni mambo ya maji ambayo saizi tu kumenyesha, lakini ile kukafu iko katika Kajiado. Ni muhimu sana mambo ya maji yangaliwe. Kama watu wamepeana proposal
ya barabara kutoka Kajiado, Orperikata, Elangatawas, Sinkiraine, namna hiyo mpaka Kamukuru, kitu ambaye ni muhimu sana. Kuna watu wengine ambaye hawajulikani, ni Mungu tu ndiye anajua wako huko. Oho kurumirira kwambatira kwa namba ya airetu aria mohete nda mari rungu rwa miaka 18 mendekithia ma guthondekwo kwa nyumba ya guteithiriria airetu aya na kumarungiriria mitugo ni marutitwo. Tumependekeza kuwa tunaweza chukua fursa wao watoto wa pengine wapewe nafasi ya SHA ili wakijifungua waweze kupata matibabu. Pia tumeweka pesa upande ya rehabilitation ama ile kitengo ya nyumba ambayo wanaweza kusaidika, na sana sana tumetenga pesa ya kuwapea sensitization ili waweze kuelewa shida hizi inaweza tatuliwa, lakini ni jambo ambayo tumezingatia sana. Gerifotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ tuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuigire iharo-ini tuone uria athaki marathie na mbere na kwigarika thiini wa mithako itiganite. Njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Kirafu kia Ingwe AFC Leopard kirongoreirie kunyihia mwanya gatagati-ini kao na kirafu kia Gor Mahia ligi-ini ya bũrũri ya FKF agikorwo ni gikahotana ngucanio yao na kirafu gia Kakamega Homeboys mbĩtĩka-inĩ ya rũciũ kĩharo-inĩ kia Mumias. Imwana ici na iria ire rungu rwa kocha Fred Ambani inyitĩrĩire namba 2 na pointi 61 thutha wa Kogalo nĩrĩtongoretie thĩinĩ wa ligi ĩyo. Ũhotani wa rũciũ kĩambatĩria pointi icio nginyagia 64 na kuongerera mwĩhoko wao wa kũhotana ligi nene ya bũrũri. Kogena kuwa kĩharo-inĩ kia Awendo Marashuga magathaka na Mathare United, Nairobi United magithaka na Posta Rangers kĩharo-inĩ kia Police Sacco. Kirafu kia Murang'a Seals igathimana hinya na Gor Mahia kĩharo-inĩ kia Nyayo. Rĩrĩ Bidco makanyita ũgeni timu ya Shabana kĩharo-inĩ kia Wanguru Kĩrĩnyaga. Na tukitigana na icio mutharikiri nguthi wa kirafu kia Real Madrid Kylian Mbappe nĩarokereirwo nĩ mashabiki yake kĩharo-inĩ kia Bernabeu mbĩtĩka-inĩ ya hwaĩ waira na kũrĩa kirafu kia Real Madrid kirahotire kirafu kia Real Oviedo na bao 2 gwa gĩbũgũ. Mbappe no rĩo rĩna ũkũrũ wa mĩaka 27 nĩ ũbungĩte bao nyingĩ ligi-inĩ ya Spain, arĩ na bao 41 thĩinĩ wa mbĩtĩka 41 na iria thakĩte thĩinĩ wa ngathĩ ciothe cia mathako. Shabiki Sport. Kuna mechi Kakamega Homeboys dhidi ya AFC Leopards, mabingwa wa 1998 ambao wanatarajia kwamba wakitushinda mechi hii basi watakuwa wanaimarisha nafasi yao ya kutoa ubingwa kuondoa katika mikono za Gor Mahia. Mimi nasema tu hivi kwamba hamwezi kuwa mnataka ligi na mnapigwa na Mathare United. Hamwezi kuwa mnaendea ligi na mnapigwa na Kenya Police. Yule ambaye anataka ligi lazima ashinde mechi zake. Na kwa hivyo mimi nawauliza tu swali rahisi. Iwapo mnasema tusiwazuie kushinda ligi, kuanzia 1998 ni Kakamega Homeboys imekuwa uzuie kushinda ligi. Shindeni mechi zenu, vijana wetu wanajua cha kufanya, wanajua kazi yao, kila mtu anafanya kazi yake. Shabiki Sport. Oguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ tuva wa mathako na Inoro FM.
mirango ya wandĩkani Dubai rĩu nĩ mĩhingũre. Majira rĩu marandĩka atwarithia nduthi 250 makarute wĩra Dubai. Haha nĩ hohorori tamaka ndũrarĩhio na kĩmbere-inĩ, nĩ tũkũrũgamĩrĩire ũraruta wĩra mbere, marĩhi ũkarĩa kahora kahora kuma mũcara-inĩ waku wambĩrĩria kũruta wĩra. Kĩrĩa ũrabatara nĩguo wĩhurĩrie kamweke gaka no kĩbandĩ gĩaku na passport ikinyanĩirie ikĩro. Ũrathũkũma nginyagia ciringi 90 mweri no ũkaheo nyũmba ũtekũrĩha, ũgakuo ũgĩthiĩ wĩra no ũkainũkio na full medical insurance cover tũrĩa watho wa wĩra wa United Arab Emirates ugĩte. Wĩhĩke ndũkahĩtũkwo, cerera m-ajira.com wĩihũrie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Wĩ ndereba wa turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE. Angĩkorwo wĩna maũndũ macio, M-Ajira nĩ mabatairio nĩwe. M-Ajira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori, no korwo wĩna ũkũrũ wĩ thĩ ya mĩaka 45 ũtũmwo ũkarutĩre wĩra Saudi Arabia. Agĩrithia mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia ciringi 100 rĩa 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews nĩ irathiĩ na mbere Mombasa, Tononoka Grounds kwambĩrĩria mũthenya wa gatatu tariki 13, aramithi tariki 14, Jumaa tariki 15 na Jumamothi tariki 16 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cerera www.majira.com uapply oro rĩu nĩguo heo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩno ĩrahurio nayo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa interview atetĩtwo. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Oka Lucio wagweta ngũkũ kĩambatisabe rĩrĩa ndarĩ mwana niĩ ndekagota mwana ngariota mwana ningĩ ngeciria mwana nĩndarahũkire nĩndagimarire ngĩgĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri ngoina itekwĩitha mundu wothe anjigwe mundu ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩũrĩa wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe ndaũiga moko-inĩ ma Ngai. Nindĩ kwanjĩraga ũtangĩohanĩra kana we ũrekanĩre Ngai ndangĩkũrekera ikundo cioke mũtũrĩre ũkũhũthĩre umĩre werũ wanja ũgĩe irathimo cia Ngai ngoina itekwĩitha mundu wothe anjigwe mundu ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩũrĩa wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe
venda uiga moko-inĩ ma Ngai. Joshua Faita wĩ wa bata mũno brother. Ndeithĩka tene tũrĩ ciana hihi nĩ twoimagaraga koina kĩgwa kĩene nĩ ũndũ wa thuti cia mwĩrĩ mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndoiga mũndekere koina itekwĩhitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩo ũrĩa wanahĩtĩria nĩ ndamũrekero tũro wakwa wothe ndawũiga moko-inĩ ma Ngai. Shifto wa Maria ngĩithagĩria ndindĩko mũno niĩ ndĩ cukuru nĩ ndarakaragia arimũ ngarũa na ciana ona ngathirĩkia arimũ ũnini nĩ mũru maya nĩmo ndĩrarĩha rĩu ndĩ na ciana nĩkĩo ndĩrũgĩo igũrũ koina itekwĩhitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩo ũrĩa wanahĩtĩria nĩ ndamũrekero tũro wakwa wothe ndawũiga moko-inĩ ma Ngai. John wa Fort Prince ndeithĩka brother. Ndatuĩka mwanake ngĩigua ndĩ na ũrugarĩ tũkĩhĩta irĩtu ngamera nĩ ngũmahikia arĩa ndahenagia ngamera nĩ ngũmahikia na ndiamahikirie ngaiga mũndekere koina itekwĩhitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩo ũrĩa wanahĩtĩria nĩ ndamũrekero tũro wakwa wothe ndawũiga moko-inĩ ma Ngai. Kogeini Festa ngĩithagĩria ndama mobile spares. Ngiuma wanake-inĩ na ngĩtuĩkaga matimũ mũndũ nĩaingagĩria muoyo gwati-inĩ ciana irie marĩ kĩondo kĩmwe no nginya makomoranie nĩ ndokotheri-inĩ tarĩ namba nĩ ya mũici koina itekwĩhitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩo ũrĩa wanahĩtĩria nĩ ndamũrekero tũro wakwa wothe ndawũiga moko-inĩ ma Ngai. Kiago wa Mũtuota ngĩithagĩria Dani wa Dan Tents Kiambati Sama Roberta kama makereta gwada marekanere na mutabano wa Inoro FM da kiraneka 21 tavarani yako ihuria jitagwo Joy wa Masharia kama kawa tukisongana hadi tamati jo mwanya thira ithari ni tukwoya thimo nyingi muno makirena tuko tukiaraniria nawe tondu wa maundu matiganite tumenye kurio tumenye na maundu maikarite mwena wana gwaku atukimenya kana fia ni kiongereio tondu ndu ni hindi amo maragithie mawira-ini mao sawa sawa nage marainuka age ni kuinuka marainuka ndio maundu matiganite bugwe mwega igua turaruta kuruta ira kana uraigua muthi ni Friday no igua ate we na ngoro yaku tutigera gutanga tigera guthukirie Friday uraigua ate we ko kora rora mundu rakwariria rora Joy ngetha wiguike communication ni nda maitho munake munyinyi muno gituika atiru ni gututanga rora Joy na muciari uri mundu uri kate nginya bara guka ko na muci kole urenda mitambo kirite kino turoreire turore wiki munene no rikia nisari kia bothire aciari mari soka mwana uri ngiria ume mucio murango gai kore andu mari hurwo bara ya tuithimagira riera kidogo ni maundu serious matirika ora mane serious mwana tuka hamuka kidiria ha ngia tukathie no kwatiru turauga mugatue mundu akaruta wira na nituracokera muno riki ndu akaundu kau tu point wona goka ihenya ugacokera ringi ai tondu ira ni urathire live riu
Ndugu tutanga. Ati ni watu ndireira. Tiri mundu kuigana kwanyu gicagi. Arauga rucio no niwe turabatara muno. Githunguri. Clip yaku niwe iraria TikTok. Githunguri kia Wairera. Ni Wairera. Githunguri. Ni Wairera. Githunguri kia Wairera ni. Bani. Ano githunguri. Githunguri. Kiaragi. Ige tuthongwa. Ona kai vitora aturiria. Dufa niki. Siki atia. Ya wewe, te dufa ki. Iwe ni watumirwo dufa. Teke to thimu igire hau ithatu. Muthe tutira mudi waku nawe. Tutire na mudi waku nawe. Aya twari muthikiria haria hothe ori twire kwa kuhana atia kwene kuko aje pade nufia de nyongerera hihi. Niongereirwo immediately kila kitu hata sukari hata mchele njukire na igana kuguino kana meri kuino kana mwana matatu nduke drop mundu wako kuri kana kuri athi ndina maundu maingi muno muthenya umuthi ndina maundu maingi muno no ngora njigirithia ndithuru mundu ari ya mundu lift ai mundu lift kameturumithia hau kameturumithia haria petrol-ini andu akaicoka na uthurai na let me tell you something by the way. No korete rugo ndithuru yongereiro na petrol yongereiro ri korede matana feel yeah korede matana feel he murutana ona ndokwa ndaramenya ona ndoi ona ndari aramenya ni mongerere ona aigwa mohoro ati ni mongereiro okay guthiga katwikaraga thi cigana thene cigana thene igire yari kona riku mutheni na mundu wikindu na mundu utari ichi ni bili ni mbili aria mundu utari kindu ni iguaga pinch ya taxi kiabata no uyu gitangari ndaiguaga ona atia thiko ici tutiraigua turi othe ithuatheni na ndona mehotete kuna mundu wina cio no rathi na mbere gu horia nyamu yo ndikagirwo horia video kwa gukinya kana niki akiri Kenya yothe maguta na ndithuru makiongereirwo Kenya wale pale juu hawafeel anything hawafeel they don't feel no ri mona guku na ngari maprado ngari cia gorogoro ngari cia goro citigukoma tigire na ngari cia goro citigukoma tigikoma ona ki haiwezi na ile full tank ona toka mundu cio ri ndoi mugateumaga atia ajui ndoi thukuma yumaga kitondo kwa fridge hano indo ihano mena pesa na makonia rungu already kana na machugu maingi muno to ni ndaigua ruo ndita mu Kenya wa kawaida nasikia vibaya no menye ithu kawaida ni atheni ithui ni tutale tumama tare hota muno tare na megutha ni vyo wajiku ni turaigua ruo rukiru aria mataraigua ni aria iguru aria na no go ui igua kumunywa kau kanwa atukugirwo na yakaraki urenda kareriku ya blue urenda kamene rogoere tendaga bana ithiaga thikaru nduta bana ya blue ne kona sana rufu thikiraga ndu halo itari ya muico kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia tagwetereire na yoro kweringereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia tagwetereire na yoro tahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko tahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko na todo kwiragwo kwena tiuru ndakwenire kimenyaga ni uru tondu na ndikirimu ni ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana na tondu kwiragwo kwena tiuru ndakwendire ngimenyaga ni uru tondu na ndikirimu ni ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku keinga na roko ndarotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako rutaroko ndurakahoyagira ngoro yakwa nyoneka iretu no gatikane tawe ndikena
ndinathindike ringi ni undu wa wendo kana nyone mateso rege kiugo wendo uraga wayagira ngoro yakwa nyone kairitu no gatikane tawe ndikanathindike ringi ni undu wa wendo kana nyone mateso rege kiugo wendo ndahurire thimu kejikie buroko nayo ngoro yaku kiingana roko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vinga ya kuruta roko ndahurire thimu kejikie buroko nayo ngoro yaku kiingana roko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vinga ya kuruta roko kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoru ndori ninda toire jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoru kweringereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoru ndori ninda toire jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoru ndahurire thimu kejikie buroko nayo ngoro yaku kiingana roko ndarutaga nawe onginya kiroko tamure vinga ya kuruta roko ndahurire thimu kejikie buroko nayo ngoro yaku kiingana roko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vinga ya kuruta roko ndahurire thimu Inoro FM nayo ngoro yaku kiingana roko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure vinga ya kuruta roko ndahurire thimu kejikie buroko tugutelefoni Joe wa Masharia menajo mwanyadira muthenya wa Jumaa ni weekend starter Inoro FM Ole kwa kwa tanona ni netoko ni abai yori gore anderigwa tobemba neirie yori gore anderigwa tobemba neirie wanda daya mokurukudu dogatomendeke wanda daya mokurukudu dogatomendeke todhibito mwea takobikie ureage mosere mambasi mati ona mosere wambisori todhike mbembe takobikie deransuswane wendo dire ndigweto wana warega todhi nengo ya mobendo wanda thaya mokurukudu dogatomendeke wanda thaya mokurukudu dogatomendeke todhiguito mwea nakobikie ureage mosere wambasi mati ona mosere wambisori todhike mbembe nakobikie ureage mosere wambasi mati ona mosere wambisori todhike mbembe nakobikie todhinga gutembese utosimo sakude todhitoka dhambere rohero anyamindi wanda thaya mokurukudu dogatomendeke wanda thaya mokurukudu dogatomendeke todhiguito mwea gakobikie urea
ureage musere wambasi mati ona musere wambisori todhike mbembe takubikie Oshakude More fire. Kanombi tote kare kenengite wanda ya mokurukudu dogato mendeke wanda ya mokurukudu dogato mendeke todiguito moya takobikie ureage musere ambasi mati ona musere wambisori todike mbembe takobikie Yes, I am. Watu wandia na geshogo. Are you feeling like yeah. On a problem Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Umarere andaserirwe nderi guanjogoi nangi guandithi wanda thaya mokurukudu dogatumendeke wanda thaya mokurukudu dogatumendeke ona musere wambisori todhike mbembe takobikie todhike mbembe yerenyaga ye Todiguito moya ngakobikie oreage moshere ona moshere wambasi mati. Good afternoon, good evening. Muthenya Friday neko igwa wega ne muzuri. Muthenya neko igwa wega gotire maundu maingi gotire kwaria muno gotire gotinda tugete mahinda. Ne waigwa muzuri. Okatorane nawe otuko. Wow. Muthenya Friday. Exactly. Amthenya wa tuna DJ Mark George. Na nani mwingine? Na Musapre, hakuna mwingine wewe. Ale hauna muartisti. Omuthi twina Aini, twina Shiraka Junior, twina Seka Junior. Ndio maundu matiganete. Omuthi Friday turakahinga thaa 7. Ni songi nayo. Kumane na hau ri. Theka. Tumenya maisha ne ati. Kokora nie ndikeirio. Taanza mapema mimi. Joy wa mashariki mirorora njareria na rune rwako irena heo githioragia mwaki konge rameka na emero mona bonire thutha njugi atena nieti njambanda kona na mai
ninge musirie na oge Denge ona wamedhambia no irindunga Atoira ndesira giondona gatare iroto Tingi amenyire tigandonire nguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Nokainoko kenungaga tatairia rori Chugi atena ni atinjambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge mosirie na oge Denge ona wamedhambia no irindunga Kaewe shiragio kondiga nyumeta higa Renjino nongero temidie higaine Kaiwangesaya nege akuria kana konyo Onoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena ni atinjambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge musirie na oge Denge ona wamedhambia no irinunga Irere anda toirengo etago ende Kekweri kagereria mwana kendo kandige Tarata kwa mona gakae wangorokie Kidendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi atena ni atinjambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge musirie na oge Denge ona wamedhambia no irindunga Chungi atena ni atinjambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge musirie na oge Denge ona wamedhambia no irindunga Ethago mukua wayo wakwigana ng'aragu yajuigirie ngombe torikerie kuereria imone cia kwaria na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke ũiĩ nyota wa wendo rekenĩtĩe tondũ mũgũnda wene ndũinagwo Anjite mwendo akuererie ndire na itheru Nakwarie nake athara ni merio timiano Akuereria mai ane niguo meteke Akuereria mai ane niguo meteke Oiye no enyendete Usiwanie verute thoni ukearĩrie Tũrĩkanĩre na tũharĩrie ũtũro witũ Na ũmenyage irĩko njega to cia muma Tũthikĩrĩre wendo itũ ĩkinya ũkũre Tũthikĩrĩre wendo itũ
ikinya ukure oiye rusiwanie ina mamwere nyona ngale mweta turi nawe utuko muno ndaguru mukangona twi nawe kaya kana muna kana tadini ondo waku mapenzi yako yani ya moyoni mwangu mapenzi yako yani ya moyoni mwangu ewe rusi wangu mwato Togetigana ngoko era udome wega uririkane nitugakena tuonana ringi enda engoro nijui wega nowe njigeire nawe nagwa umenyaga ino nĩũigĩire nawe nagwa umenyaga ino nĩũigĩire oiye rusi wangu tũgĩtigana ngũkũhoera ũthome wega ũririkane nĩtũgakena tuonana rĩngĩ enda ngoro nĩnjũĩ wega nowe njigeire nawe nagwa umenyaga ino nĩũigĩire nawe nagwa umenyaga ino nĩũigĩire oiye rusi wangu ndagika 16 nigetha cikorwo cikihanda wega thaa 10 cia hwaine nigetha tukorwo tukiumagara but before then no wega tukwire atiriri muthenya wa umuthi atiri interviews no cirathi na mbere wega kumuno kure mwena wa Mombasa cia matereva matereva marori thitiguo na tuguo wika ni matereva maturera no wega andu mamenye uguo maturera ni maya manene pio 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 one ho okay na no nginya uikorwo wina kindu gwitwo experience ya miaka 3 na oho kuna driving license ya gikiro gia CE kwekoro wina mundu ucio mothe majira ni rafatario niwe majira ni marandika makiria ma matereva 500 marori na no nginya ukorwo no ukoro wa thi wa miaka 45 nigetha utumwo ukarute wira Saudi Arabia aya ikugo agirithia muturire waku na thutha-ini waku rutoiro cio othe mushara ni nginyagia ciringi 130 na oho ukanegererio kindu gwitwo bonus wona wathi thabari yaku ya kindu gwitwo wathi thabari na kindu gwitwo turera yaku interview no cirathi na mbere kure mwena wa Mombasa na ni kwambiriria rucikathie oguo no nginya ugithie nginya rucio no ukorwo kwina interview na no nginya ukorwo wiyandikithitie kuria kwa www.m-ajira.com www.m-ajira.com ukiapply niguo he mweke wa guthi gwika interview meke no ri ni menyinyi kugo guthuka hari ha www.m-ajira.com tondukaga M-Ajira ni your gateway to global opportunities. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Thirikari gutetera ikinya ria kuongerera thogora wa maguta. Wajoria kuhotoma kumana na kuhaisha kwa bei ya maguta. IBC kunyitana na Ministry ya Ugitiri wa thiine wa bururi kwarira mitaratara ya meharĩria maithurano nene wanacihanda wega thaa 10 cia hwaine iria tigaritire ka 14 Jeff Monga waithirani aukana mohoro macio na mangĩ maingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithare handa Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Mapenzi ni bahari lisilo na mwisho. Mapenzi ni moto kwa roho na haichomi. Nimempenda msichana wa Kisonko, mi humona kwenye ndoto usiku nikiwa ghetto. Ye huishi Runda, kwetu ni Dandora, kuna rusho makombora na kumeja wakora. Lakini je, anakupenda? Najua we unampenda. Basi nenda pole pole, siku moja utampata. Penzi wangu never leave me. Penzi wangu ende pole pole. Take it slow as you go step by step. Take it slow as you go step by step. Anabonga tukilami, hapendi mama pima, hapendi za madondo, anataka tuma pizza. Anabonga tukilami, hapendi mama pima, hapendi za madondo, anataka tuma pizza. Enda pole pole, bado unasaka, chochote unataka, with time utapata. Hakuna matata, hakuna matata. Enda pole pole, bado unasaka. Penzi wangu never leave me. Penzi wangu ende pole pole. Take it slow as you go step by step. Take it slow as you go step by step. Penzi wangu never leave me. Penzi wangu ende pole pole. Take it slow as you go step by step. Take it slow as you go step by step. Telefoni Joy wa Macharia mena Jomo Wanyathira. Oceano Mwaki wa Sarafina Santa Muromero ndoe neithiraga wendo thakame ndũtũire ndegera matũma kumorio ngwĩre ũgĩndũgũra gwapi kana wĩ mũciĩ kana taũni ũtarĩ mbeca kũrĩa na kameni nĩmuonagwo anake ruru kana mahũa mĩrĩra-inĩ na rĩrĩa ũkonanio mbĩtiwe ũretwo nĩ mbeca wĩnacionanagio bũrũri wa China ũheanagio gĩkomanagĩra mbathi-inĩ ibangagwo oro mweri-inĩ njoku arũme makamwambia na gũtirĩ ona mũngĩendwe kinyie mbeca itũmwo na M-Pesa. Kayo thako yo nĩ gwara
turia no tuteithie tutana kwa muhiki mwamenyaniro au no kambia kuheo mathina na mathina ta ma miaka 10 mothe oeagwo tariwe ithe ngobera ngiri 10 na hindi yo njukwa rathie njaga na kaba wendie rurimi utume na toge ciĩtĩtie rũmbe othe thimũ-inĩ na kũrĩa nagerera kuma menya nĩ mĩguo kwendayo na nĩkĩo mũrona rũmbe othe me andũ othe no kwĩharĩria na nĩkĩo marathiĩ na mwena ta marori makajũma gĩko no maya maya nĩ matokeni ta mathitima wĩra wa mono kũmeria mbia no maya mana ta tokeni na itirĩ mwene nĩ ũrĩa wĩ mbia gekĩra wendo gathiĩ na mbere Ngai baba na gũthaitha rũme tũhe mbia Ngai baba tũhe cia kũrĩa na cia kũborwo ngeithagĩria Mwangi Cuma ongerera anene ake gumo asante mheshimiwa tumera kĩrĩndĩ ti kĩa ngiri nĩ ndĩrenda kũhũrĩra mami noretio tarĩ thirĩ mwenaguo tondũ arenda hũrĩre magenya kamũtwara mũgithi Juma kũrĩa gathe wanjĩria-inĩ gaikia nĩ taroge kiugo kĩmwe gĩake rĩ nĩ mbia baba witũ inirĩ gwĩte ndatũma mbeca nĩguo akarigitwo na tata nĩ twamenye mũmatha thibitarĩ ũndĩre ndege na kumbe marorete Naivasha na waiya wendetie mũgũnda ndũmũmũgatana nake Dubai o mweri nĩ arĩaga nyũmba Tatonya wa mũguo kĩhorerio thimũ kũrĩ ũndũ na kĩũndũ kĩngĩ kĩrothi ũrĩa wa nyina wa ng'ang'o koragwo Sudani nĩokĩte na hingĩirwo kĩganjo tondũ mĩatũmanagio ndora igacenjia wendo netio wa ngoma na kwao no agatanga na ndarethio na kuona ciari kĩrimũ kĩokaga nyine mũkwe kũribaribwo mbeca ciathirathiĩ gataga kahĩtage no kwahenagia ciari na rata kĩamborirwo nĩ makaga mandege karange na maketa ngũrũwe ona irĩtu akamba gũthiĩ bata no maya nĩ matokeni ta mathitima wĩra wa mono kũmeria mbia no maya mana ta tokeni na itirĩ mwene nĩ ũrĩa wĩ mbia gekĩra wendo gathiĩ na mbere Ngai baba na gũthaitha rũme tũhe mbia Ngai baba cia kũrĩa na cia gũboro ciana Mwangi wa Sarafina na ndio wahoro sio tunaenda sisi ati tutangaja kesho pia ni siku tumanini wa kidu tutora ya Shoria akaje mshamani na kidini wa mugithi tonight chitakoja mwanya thira bye bye and bye bye for now thank you tusemani nawe muthenyo wa umuthi tha inya na nuthu cio tukotora na DJ Mark George muthenyo wa umuthi it's gonna be free I'm telling you you better not miss it moyo wangu penda tu mtu unataka mapenzi hayana mwenyewe unaweza penda kijana au mzee niite jina langu baby huenda nafsi yangu itapoa shika moyo wangu baby unavyokwenda mbio wewe utapoa kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema ila bado sio mbaya wewe ndo unayejua maumivu yangu hey baby ila bado see you later in the evening see you mapenzi hayana mwenyewe unaweza penda kijana au mzee niite jina langu baby huenda nafsi yangu itapoa shika moyo wangu baby unavyokwenda mbio wewe utapoa kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema ila bado sio mbaya wewe ndo unayejua maumivu yangu hey baby ila bado sio mbaya wewe ndo unayejua maumivu yangu si
kutazama nyuma tena. Maumivu nilishayaona, wengi walinipotezea muda. Hakuna nilichokipata. Kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema. Ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu. Hey baby, ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu. Si radhi unitoke machoni, tembea nami ndotoni, nitakuweka moyoni, bila hofu rohoni. Moyo wangu tembea na yule ndo nampendaga. Macho yangu Tazame yule ndio napendanga. Wetagwo Ruby, rũrĩtagwo na yule rwakinya wega thaa 10 cia hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Feel Good Friday, how you doing? Karibu sana. Tũcocwe twĩ hamwe nginya thaa 1 hwainĩ. Matũra makwa nyimerwo tene mahoro kwa inoro thũmbĩrwo huho mbĩri tigatu. Rĩu tũkwamba kũigua mohoro ma thaa 10 twacokereria ithaa rĩa mbere tũitĩke gũcoacoa. Feel Good Friday. Ode baba wa Irimo. Alo Inoro FM Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro hwainĩ. Thirikari nĩ ĩteteire ikinya rĩa kuongerera thogora wa maguta na gĩkĩro kĩa igũrũ, wonjoria kũhotoma kumana na kũhaica gwa thogora wa maguta, na kamĩtĩ ya IEBC nĩ nyitanĩire na ministry ya ũgitĩri wa bũrũri kwarĩra mĩtaratara ya meharĩria ma ithurano nene. Kumekuwa na shida kubwa duniani ambayo imeletwa na vita. Hata kupata mafuta ni shida, bei ni shida, insurance ni shida, transport cost ya kutoka huko kuja huku ni shida. Dutaga wira wa taxi goko Eldoret na dikenete ona hanini ni undu wa maguta gwo kuongerereka magite no ndo kuongerereka tondu Rais William Ruto atwirire atiriri ria kaiga Biblia thi kila kindu ni gacoka ta kawaida no riu turona maundu marathi abnormal kiuria igire marathi opposite. Baigwo mutetegeria horo wa SHA umenyararia SHA ena insurance ya milioni 30 muhuko na mbeca ciaku koguo na amenya wewe wage ku register kana register ona kenaga muno waga ku register niguo korwo na bill nene niguo goka harambe rute 10,000 nauga ni mwana ndamunyitirira andũ aitũ tũrĩ ona inyuĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithĩranĩte. Jeff Muga wa Waithĩra. Ngwatanĩro ya ene ngari cia matatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yanĩrĩire kuongerera thogora wa tigiti na gĩcunjĩ kĩa 50% kũrũmĩrĩra kuongererwo kwa mathogora ma maguta na gĩkĩro kĩnene. Na akĩaria gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ, arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa ũkui wa ngari cia matatũ, bodaboda, oro ũndũ ũmwe na ngari cia mĩrigo. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ Albert Karakacha augĩte nĩ nginyagia andũ arĩa othe makoretwo makĩnyita itemi kana marĩ na ngari cia gũkua athii gũkũ bũrũri-inĩ mongerere marĩhi ma tigiti hatarĩ kũrĩa marĩgu. And lastly, we are urging all our investors in the public transport that effective immediately we are increasing our fares by 50%. We know very well, and I want it to go very clear that our tourists are going to be affected as we are going to stage this demonstration. Be aware that we are going to increase our prices by 50% because we don't have the mechanism. We are going to take it upon ourselves, and I caution you, please don't dare block any driver. Na ũrĩrĩ a Kenya mathiĩte na mbere na gũtũngia thirikari mbũkĩrĩra kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa maguta na gĩkĩro kĩnene. Thirikari nĩ yumĩrĩtie gũtetera ikinya rĩu.
munini wa president Professor Kithure Kindiki augite wongerereku ucio umanite na ngarama ya iguru ya maguta thoko-ini ya kimabũrũri kurumirira mbara iria ikoretwo igithii na mbere gitaru-ini kia Middle East. Augite thirikari ni irikitie kuiga keheri-ini kigina gia ciringi bilioni 5 iria ciathairira ya maguta, akiuga no meguthie na mbere na gucaria njira ingi cia gutigirira Kenya matinahinyiririka makiria. Na Kindiki ekoragia ari mwena wa Rufiri imenti ya muhuro hindi ya kuruguria tafarira ya waki wa farafara. Kumekuwa na matatizo kidogo kwa sababu ya vita ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Marekani na nchi ya Iran kule katika Ghuba la Uajemi, the Persian Gulf. Kumekuwa na shida kubwa duniani ambayo imeletwa na vita. Hata kupata mafuta ni shida, bei ni shida, insurance ni shida, transport cost ya kutoka huko kuja huku ni shida. Lakini nataka niwahakikishie, liwe liwalo, mbele nyuma, kulia kushoto, lazima tuhakikishe ya kwamba tumeleta mikakati mpya ya kudhibiti na kupunguza mambo ya hiyo bei, kwa sababu wananchi wengi wataadhirika. Atwarithia ngari cia taxi muciini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni matatetie ikinya ria kuongererwo gwa thogora wa maguta na gikiro kinene. Maguta kuma thogora wa maguta wongererwo mweri-ini muthiru, namba ya athii ni nyihite, makiuga maratanya ni guthii na mbere na kunyiha orona makiria. Salome Murugi ni amurikite makaya mao. Makiaria guko Eldoret, atwarithia aya a ngari cia taxi marauga ati umariria maguta mongereirwo mweri ucio urathirire, mawira mao ni mahutirio na njira nene muno thutha wa gukorwo makigia na andu anini a gukua, na kuongerera ati maundu mahota guthuka ona makiria kurumirira ikinya ria kuongererwo kwa maguta. Ndathitoka muno ni uhoro wa IPRA gutuongerera bei ya maguta ma petrol hamwe na ditheri. Oho idaherera mweri ungi urathire marakorirwo ningi matuongereire ciringi 16 hari lita petrol na ciringi 40 hari lita dithero. Kuu ni kuhinyiriria andu a Kenya, ni ta kwaga gwiciria andu a Kenya. Ona mundu no kwiyuria atiriri, kae bara eno ya maguta iraruirwo Kenya, hihi Irani gutwikire Kenya, ona ni atia ithuĩ ni kuhinyiririo turahinyiririo. Kae thirikari irenda guthondeka mbia cigana, kae Irani gakinyete kayo itwire atiriri, o hari lita imwe ya maguta ri kana lita imwe ya dithero ri yonaga faida ya mbia cigana. Ndutaga wira wa taxi guko Eldoret na ndikenetio na hanini ni undu wa maguta uguo kuongerereka, magite no ndu wa kuongerereka tondu Rais William Ruto atwirire atiriri riria kaiga Bibilia thi kila kindu ni gacoka ta kawaida. No riu turona maundu marathi abnormal, ti uria aigire marathi opposite. Na tungihoya William uria waigire kinyanirio guo tondu aigire ndurafuata horo wa dynasty, uria ndo horo wa hasora. No riu handu ha hasora ni ta horo wa dynasty, na ni turahoya ukinyanirie uria waigire nigetha andu a kawaida matige kumira. Rona maroria thirikari gutacokia makinya maria magirire niguo gucokia thogora wa maguta thi, na nigetha muturire uhote gucoka ta hau kabere. Ikinya riria marauga ni guteithiriria kwarahura mawira mao. Ukwenda kunjira ati andu aria matukomboraga ngari iria tukuaga ri ni kuhota guthii kuongerera mundu thogora na kihinda giki kiora kiri kiuru. Mundu no augire ni akuremwo ni guthii na kana ahuthagire ngari cia bara, ona cio bado no cikuongerereka kiria. Thirikari ni twicirie na njira ĩngĩ. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Kamiti ya mihaka na ithurano IEBC hamwe na ministry ya ugitiri wa bururi ni irugurĩtie unyitanĩri wa hamwe itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. IEBC yugĩte a Kenya milioni 2.3 gatagatĩ ka a Kenya milioni 2.6 nĩo mandĩkithirio hĩndĩ ya mweri mũgima wa wandĩkithia wa ikia kura mwandandũku ũrĩa wĩrĩga gũtirihwo. Na hĩndĩ ya gĩkĩro kĩa hamwe ũmũthĩ, rũhonge rwa borithi kũgerera mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja rugĩte nĩ rũgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru gutigirira gutire na ithenya meharĩria-inĩ ma ithurano icio. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa no ratuhinyeria icio. Akiaria thĩinĩ wa mũcemanio na ũrĩa ũkũrehete hamwe kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC na ministry ya maũndũ ma thĩinĩ ciĩgiĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte gũkũ Nairobi, Erastus Ethekon augĩte atĩ mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa kura nĩ ĩragũmĩirwo nĩ mathĩna ma wagi wa ibandĩ gatagatĩ-inĩ ka Kenya, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire amwe a mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩyandĩkithia. So the relationship between IEBC and the Ministry of Interior and National Administration, and indeed all other departments of government, ministries, agencies, is very, very critical and central to the delivery of a peaceful, credible, transparent, and inclusive elections.
arutite ritana kuri ministry ya maundu ma thiini kuhiuhia uheani wa ifande nigetha gutigirira Kenya ni mahotithia gukinyanĩria kihoto kia gĩgatiba. We were confronted with the heavy task to conduct the first ever election under the new commission. And being fresh and new, we were a bit nervous and we did not know how the mini polls, what the media dubbed as the mini polls, we did not know how it will go. Ihinda-inĩ rĩu minister wa gitari wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte ifande milioni 35 nĩcio irĩkĩtie kũrutwo kuma mwaka-inĩ wa 1995 nginyagia mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2026 rĩrĩa ifande 889 itarĩ iroyo kuma wabici-inĩ cia wĩyandĩkithia. 35 million Kenyans and the figures on top between 1995 and 2026. Those are people who have been IDs, out of which 17 million are female and 17.7 are female and 17.5 are male. Munene wake Inspector wa Borithi Douglas Kanja augĩte honge cia ũgitĩri nĩ ciharĩirie wega nĩ ũndũ wa ithurano ciũkĩte arĩ hamwe na ũtuĩria wa matura marĩa mangĩgũmĩrwo nĩ ngũĩ o ciothe. In terms of intelligence, early warning and prevention, the service has enhanced intelligence-led election security operations through continuous monitoring of political activities, monitoring of social media and digital platforms, alleged alignment to code of organized criminal gangs, goons and foreign financiers. Arina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Muingĩ nĩ ũrĩtio ũnyite mbaru tabarĩra itiganĩte iria irakinyanĩrio nĩ thirikari matũũra-inĩ. Rĩrĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CAK Charles Karondo akiaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbiri mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mĩahu ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere kũgayũkana kũrĩ ona Kenya magayũkanĩte mũndũ akĩrũmĩrĩra mũteti ũrĩa endete. No mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CAK nĩwe Charles Karondo orĩtie Kenya kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio na kũmenithanio nĩ atongoria, akiuga ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrutĩra andũ wĩra. Siasa nĩ nyitĩte andũ aitũ biũ na siasa ti njũru, no kaũndũ karĩa ndĩrathaitha andũ aitũ nĩ rĩrĩ: wa mbere twendane, wa kerĩ tũige thayũ, no wa bata makĩria rĩ twende ithuĩ makĩria, tondũ siasa rĩ no gare hĩndĩ ciambia. Ateteire thirikari ya President William Ruto akiuga no ithiĩte na mbere kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Mũndũ ena kĩrĩa araruta, wĩra ũrĩa women rep araruta, hena wĩra ũrĩa MC araruta, hena wĩra ũrĩa MP araruta, na arĩkorwo no tũrania atĩrĩrĩ nĩkĩo aratwĩkĩra ihinda rĩrĩ tondũ inegana rĩtigathira. Waigua mũteti akĩaria ũhoro wa SHA, ũmenya araria SHA ena insurance ya milioni 30 mũhuko na mbeca ciaku, koguo nĩ aramenya we wage kũregister kana ũregister, ona akenaga mũno waga kũregister nĩguo ũkorwo na bill nene nĩguo goka harambee rute 10,000 nauga nĩ mwana ndamũnyitĩrĩra andũ aitũ tũrĩ ona inyuĩ, no we na family yaku nĩ inyuĩ mũkarĩa thĩna wa kwĩho tondũ SHA ti ya Ruto. O tũrĩa twarĩ na NHIF nĩguo twĩna SHA, na wetha rũciũ president agakorwo Ruto kana agakorwo Rio, ĩyo noyo tũgakorwo kĩ? Karondo arĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa gũtwarĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 3 iria President William Ruto eranĩire hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Mbiri hamwe na aciari nĩ matarĩirio ũrĩa mararĩ na thĩna wa laboratory nĩ ũndũ wa mathomo ma science, akiuga mbeca ici cikwambĩrĩria mwaka ũyũ ũrĩo. A laboratory like a lab we are used to going to Mobi Girls Vithuramji to look for a place where our children can access a lab. So I told him of so many problems. Nĩgetha ciringi yothe ya mbeca iria twĩ nacio ciake labu cirĩkie nĩgetha labu ĩyo itũ ĩrĩke na tukorwo nĩ tũkinyĩkĩtie mbere. Koguo president witũ rĩrĩa okire ndamũhoya nĩ atwĩrĩire ciringi milioni 3 million Kenya shillings. Thukuru wa mũthingi wa Maragio naguo no ũragunĩkire na mbeca ta ici. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a tũthiĩ Kajiado na aikari a Kajiado nĩ mendekithĩtie makinyĩrie tabarĩra cia barabara na maĩ gatagatĩ ka motungata mangĩ. Maya nĩ mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩte hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũheana mawoni mao megiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria.
Gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ megemainie na bajeti ya kĩbũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 kaunti-inĩ ya Kajiado gĩtabanĩirio mwena wa Kiserian kanitha-inĩ wa Catholic wa Don Bosco. Nĩ gĩikaro kĩrehete hamwe atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte, anyiti itemi matiganĩte o hamwe na mũingĩ nĩguo kũruta mawoni megemainie na ũgai wa kĩgĩna na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ibatiĩ gwĩkĩrĩrwo mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya public participation, mambo ya budget committee kwenye bungeni, kuhakikisha ya kwamba kila area, kila region hapa nchini watu wa Kajiado wapate development, wapate mambo zao za development, wapate projects zao za development. Hiyo ndio ilitufanya tukuje hapa tuhakikishe kila mwananchi aseme ni shida gani na anapata pale kwenye ground. Tunajua wananchi wana shida sana. Wananchi wana shida mengi zaidi, na ndio ilifanya tukuje hapa tuwasikize, ili hizo shida zao zote tuweke kwenye budget, tuone venye inaweza kuwa funded. Kaunti-inĩ ya Kajiado na muno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro, aikari makiuga tabarĩra cia barabara na maĩ nĩcio ibatiĩ gwĩkĩrĩrwo makĩria. Ni mambo ya maji ambayo saizi tu kumenyesha, lakini ile kukafu iko katika Kajiado. Ni muhimu sana mambo ya maji yangaliwe. Kama watu wamepeana proposal ya barabara kutoka Kajiado, Orperikata, Elangatawas, Sinkiraine, namna hiyo mpaka Kamukuru, kitu ambaye ni muhimu sana. Kuna watu wengine ambaye hawajulikani, ni Mungu tu ndiye anajua wako huko. Oho kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa namba ya airĩtu arĩa mohete nda marĩ rungu rwa mĩaka 18, mendekithia ma gũthondekwo kwa nyũmba ya gũteithĩrĩria airĩtu aya na kũmarũngĩrĩria mĩtugo nĩ marutĩtwo. Tumependekeza kuwa tunaweza chukua fursa wao watoto wa pengine wapewe nafasi ya SHA ili wakijifungua waweze kupata matibabu. Pia tumeweka pesa upande ya rehabilitation ama ile kitengo ya nyumba ambayo wanaweza kusaidika, na sana sana tumetenga pesa ya kuwapea sensitization ili waweze kuelewa shida hizi inaweza tatuliwa, lakini ni jambo ambayo tumezingatia sana. Gerifotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menyore kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩ ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle litũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Muthia arĩmi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magunĩkĩte na mĩngũrwa ya mĩtĩ ya matunda ĩrĩa nĩ hamwe na makorobia na maembe arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩrio handi wa mĩtĩ ĩrĩ na umithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ, na nĩ ũteithio ũheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo kũgerera ministry ya ũrĩmi. Abithaa thirikari-inĩ ya Governor Susan Kihika Margaret Kinyanjui akiuga mĩtĩ ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ ũcenjia wa rĩera o ũndũ ũmwe na mĩrĩre mĩega. Robert Wamaina atũtirihĩre na riboti ĩyo. Uheani wa mĩtĩ makĩria ma 5,000 kinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Governor Susan Kihika. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũrĩmi gũkũ Naikuru nĩwe Margaret Kinyanjui akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe mbere gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩrĩre mĩega wata kĩũruru na rĩera itheru. Njĩtagwo Margaret Wanjiru, Chief Officer wa Agriculture Nakuru County, ndĩ gũkũ Bahati nĩ ũndũ wa kũheana mĩtĩ ya matunda, avocado na mangoes. Bahati yothe twaheana avocado 5,267. Rũciũ nĩ tukaheana girigiri na Ivasha na Kuresoi. Nĩ twandĩkithirie tuheo mĩtĩ ya matunda, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twareherwo matunda marĩa tũkũhanda ta ikaria kĩa Maina na matuĩke ma gũtũteithia. Mĩtĩ ĩyo to kĩruru ĩgũtũhe kĩruru na icoke tũhe itunda rĩrĩa tũrĩrĩaga ithuĩ na family citũ, tũcoke itunda rĩu no tũhote kwendia twĩkĩre ciringi mũhuko-inĩ witũ. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi matũũra-inĩ kuma kũrĩ ũheani wa tũcui kũrĩ arĩmi a ngũkũ. Rĩu ũheani ũyũ wa mĩtĩ ya matunda ũkĩrongoreria wondi ciothe 55 cia kaunti ĩno ya Naikuru. Ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa Governor gũtũhe avocado na maembe, na nĩ tũĩ wega waguo wamo tondũ twanahanda rĩngĩ. Nĩ wega gũtukania na matunda tondũ matunda rĩu ihinda rĩrĩ mena value mũno. Nĩmaga avocado, mbembe, marigũ nĩ ndeithagia na nĩ nyonete ũteithio ũcio ona hĩndĩ ya njereirwo nĩ tũcũcũ na tũguka
tuka twakwa ngenaga hindi ndona tugicuoka miti-ini twina matunda na ngamenya iyo ni afya. Arimi aria mamukirite miti ino ni magathiririe ikinya riri ria thirikari ya kaunti makiuga miti iria mamukirite miaka 3 mihituku ya makorofia gukinyiria riu ni monete maciaro. Ritwa riakwa ritagwo Ruth Wanjiru Mbugua ndi muikari wa Kiamaina ward. Muthenya wa muthi ni gucokeria gavana ngatho tondu ni atuhe miti ya avocado na ya maembe na ni twacokia ngatho miti iria atuheire ya ihinda ria mbere miaka 3 mithiru ni turarira maciaro mayo tituhande niguo environment itu ikorwo i miega. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shoa